Ngatho cia mwanya murorerwa Castro Media muthenya wa muthenya muthenya wa mbere kana muthenya wa keri wa mwaka wa 2012 na 23 wakira mwena uyu ungi tukire na mugeni wa mwanya twakoretwo tukimuona hindi twari na kesi ya muthuri wake twari giturendi guku nenda-ini cio kinyaniria muthenya wa muthi otogora kina tukire nake tukiragia maundu meri kana matatu no mbere ndaya komba kumunyita ugeni na nguririkanie njitagwo muhia wa maingi horo akwa ni mwega muno muhia wa maingi. Yes, nina njitagwo MC Gikarati. ukoretwo hana atia? Ni ndi thayo muno. Jehova ni amenyereire na nikio ndagioka wanjita twaranirie. Yes, kumenya twirigaine ria muico ri. Yes, maisha magutwarite atia? Ni wathire thiguku? maisha ni mega, ndathire thiguku ngikigeithagia andu, ngigeithia andu aitu, ngigeithia macambiki. Turaria thiguku turi akenu na turacoka turarogia mwaka wega turi andu akenu. Na niguo tukire mwaka wa 2023 hii wena resolution era kaundu atigira mwaka mukuru? Reke tuge maria muhimu muno ringi mara tigirwo mwaka ucio ngiri no marehwo eko ni muhimu muno na eko ti muhimu ri matugo twanjie mangi mero. Mundu witwa Gikarati ndakuonete ria mbere hindi atwikite story ya mundu gwitwo ndimugwete muthuri wakire guku nenda-ini na ringi mundu wagikuona ria mbere ndio kana uko kimagwetera Gikarati no ekaga atia coke gikuria kiuria kiu ndenda gukuria. Chikaga maundu maingi muno abere ta gufanga events, go provide sound system, tents, indo iria ciothe ciendekanaga thiini wa events, MC wao na maundu maingi muno megi entertainment industry. Ndogeda kwero video, photography, maundu maingi muno. Yes, na handu ha tukiri no akiona hagirite kwageria kana tukuya kamwe tutanathie mundu gwitwo Gikarati ri. After wika video ĩyo ĩngĩ ri gwĩcia no wako ũgĩkiona feedback tondu mwena wa TikTok, mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, feedback iyo wako ũgĩkĩmiona atia kana wamĩiyũkirie atia? Feedback yo ndari njuru to ndathomire comments ngiona aya mwe maroigo na aria angi maroigo na wari horo mwega tondu horo wi kumira ri no nginya wariririo ni ta ihuri kumira ritingihithika. Yes, riragwo ri atengu mwana ni aciarwo na ni atwarwo kuria atwarwo thibitari ni acoka derivo wega na ni oka ni ngira thiini wa thi koguo horo ucio ri ndungihota kuhithika woimira no nginya tukiwari. Kuringana na video ĩngĩ twekire ri ndakorirwo ngikiona comments, kwina comments positive na kwina comments negative. Kindu kiria ingienda tukorwo tugi delve into ri ni andu amaragia uru guku nenda-ini mako makihana ta mangikirumana maoni mariku ni mariku megia andu aya. Andu tacio matiagaga andu akwaria uru na ringi ona andu akurumana no andu aria ingi ni andu aria positive ni andu aria makomentaga tumaundu twega muno. Taru ugakora thiini wa andu ngiri ri andu aria marumanite ni atatu. Focus yaku ndigikorwo thiini wa andu acio atatu ati utindio kiaririria andu atatu no riu ri ucio no ta mwana uria ugiragio kuria sukari ne nyina na agacoka akehitha nyina agacoka sukari ni uriku akauria no igage atiriri ndanene hari ngagura sukari na ikonia njigage ndiage no riu mwana ucio riria kanene hari ni agakinya handu ne ona sukari muingi ti mwega ona cai ni ikagira tusuko twiri kana ringi akanywa ndubia koguo mundu ucio aria uru ri ni ari kinya handu ona akiatige no time ungi mwe ningi ri taru ngirora horo wa Jesu ri Jesu aringaga ciama akaringa ciama akahonia andu akariukia andu na Jesu niwe mambire Wanyita riu tiga weko ni hoji Jesu aringaga ciama mutumia woiraga etikitie atia hutia gicuri kia nguo ni ekuhona no cio niwe mambaga mundu wa kawaida no nginya ambo na nikio wonaga ni kuri thirikari na ni kuri uregani tondu andu othe to nginya maiguithanie thiini wa topic imwe na ndungikendwo ni kila mundu by the way. Yes, tero kesi-ini no ri ndie kana ni ungia to update haria maundu makinyire megie muthuri ucio wagitumite tukorwo tugigiethana last time tugithicoka guthii undu ucio. Maundu ni mathiite wega na no aririkana horo cio no woimirire na andu makirutira muno na akiheo broti ni andu andagima na gugicoka gukihothwo mbeca na material ikigurwo na ci hau Kenyanya riu niwe ukoretwo gitwarithio horo ucio to niwe waki handirova ni mundu gwetwo Karangu. Koguo ngwiciria andu mareteire mathigo kumathire niguo macokererie tondu purpose ya riri nyumba yaku nerike. Yes, na no githiete na mbere yo wega. Riu no akokingwetera mundu gwitwo
Kinyanya na ko kigwetera mundu gwitwo Karangu tukimitaga Mr Wonderful na iko ndu fuatirire guku nenda-ini cio kinyaneria kumoro ira ni ukoretwo na case ya mwiritu gwitwo Agnes Agnes ikondo kire na update gwatuikaga ni yumiririe guku nenda-ini na agikorwo agikihuthira mwanake wonekaga ta atakinyanirite kimeciria gwitongia maoni maku ndiki ne mari kumegie Ndeto eno tondu ikiri nenda-ini ugo tuko twikimiaririria hanini. Okay, ni ndamionire ira. In fact ndironete story yo ndiracokire kuona ndio kura na live ya mundu gwetwo Karangu, live ya mundu gwetwo Njau wa Qatar. Na ndacoka ndakiona ne meto na Pastor Ben ariririe uhoro ucio. Reke njugi atiriri andu aria mahuthagira story cia maheni ri ni mahitagia muno tondu ni ngoretwo ngifuata mundu gwetwo ona Njau wa Qatar akiaria akoiga kuri andu mena story cia maheni. Wa mbere nie ndingi support story ona imwe ya maheni tondu mundu ena story ya maheni ri na muiciri ni undu umwe tondu mundu ucio arakuhenia agagutunya kiria gigiaku na njira ingi na ni uru muno koguo mundu wothe ungithondeka story ya maheni niguo akorwo agikonia andu kana akibetia mbeca ri ni agiriwo na gutiga tondu tariu ri he kahiga aturaga kuigaga oi ngari andu mathie kurora ri akora hatire ngari gakawo igwo gakiuga ta mweri mugima no muthenya umwe ngari ni okire gia biu ne gikaria ogakiuga oi ngari moka bakiona kana ni kareirwo koguo we no ko kihuthira tumaundu ukoiga undu fulani na riria ukenda andu maguteithie in reality mamenya ndumeraga uhoro wa mari ni ukaga andu acio ni makaga guguteithia koguo kaba kwaria ma na matheri ni njega. Yes, mundu gwitwo Njau wa Qatar ri tono akimugwita tukimwarireria akoretwo akilaunch hashtag iretwo hakuna kuchangia celeb. Ni onete ni nyonete maoni maku ni mariku tondu ni makindeta ni kiyumiririe nenda-ini ri maoni maku ni mariku? Wa mbere ri hashtag yo ndimionete ati hakuna kuchangia celeb. Itanacokia kiuria kiu ri no nyende torore riri mundu ateithagio niki gituma mundu ateithio either ni celeb kana ti celeb ri niki wa mbere mundu ateithagio tondu uhoti uria ari naguo ri ni ukirite kiria arabatara we beyond kiria arabatara wanyita muthigari angithi bara kana mathie mari 10 ri makore andu acio ne ngiri ri ni metagia kindu gitagwo reinforcement tikore mo mare mo kana tiete matikugeretie ni hinya wa wakira metia reinforcement kione kindu kia mbere kindu kingi gituma mundu ateithio ri no gukorwo nawe wanateithania na niguo kinya tani yaku ni ukwenda guteithio riu ri tukirora uhoro wa celebrate no we ungikuria celebrate no biuga no celebrate kuringana na mawoni makwa ri ni mundu ukire na igweta mundu uramenyekana nyonaga ni aini onayo kirio MC onayo ahota kugwakira thine kiu celebrate ni mundu wina igweta. Yes. Na ni mundu wina following ni mundu wiroragirwo ni andu kana ukinyagira andu na njira iri ingi ni mundu wina influence entertainers andu sport athatwarithia safari rally athakia mubira ta Mbappe ni celeb na to acio ina wider definition iri mundu wothe ureka kaundu tau nona mwiritu etagwo Njoki Murira ainagia party ciake cia mwiri ani atikira celeb agaforwo ni andu ngiri na ngiri millions ni uguo areka ucio agatuika celeb Mbappe agathaka mubira agatuika celeb ngienda gucokia uhoro wa hashtag yo ri celeb ri arateithio ena thina uriku thina atakire gwakirwo niguo thina to gwakirwo taru to ni nyonaga kundu thi kwina mafuriko gukagia mafuriko biu ati nginya andu maragirwo na ndege haria mari tondu nyumba cio ni igite mai matingihota kumira hau mari riu tha ici ri tongiuga ni celeb wi handu ukuamite handu mbura yurite na akinyite kindu etereire ndege mugire ri na gutire na ndege ri turabatara gucanga mbeca tukombore ndege kana boat ri gataru kwa mundu ucio hau ri tongiuga akwira hau to ni celeb tukiuga akwira hau no tukumuteithia kana tumuteithie to ni celeb tukumuteithia koguo na tukiuga ndugateithie celeb ri tani turore ni na njira iriku na hashtag yo ndimirorete ngeyuria atiriri muhiti na mwana ri ni uri otamuri
Njau atakiũĩkaina ciara ciake igatuĩka celeb. Nĩguo. Ndoi na celeb no akorwo arĩ your brother, your sister, your mother, your friend. Nĩguo. Kũngĩgakinya handũ mwana wake atuĩke celeb na gũkorwo nĩ agabatara ũteithio rĩ. Hihi andũ makamũteithia kana makandĩka hashtag babako alisema hakuna kuchangia celeb. Nĩ wega tũkaroraga rũciũ. Nobody knows about tomorrow. Rũciũ no kumĩre ũndũ ũkorwo ũguo woiga rĩ ũroka kũrĩ we direct. Yes. Ona mũndũ gwĩtwo Mr. Wonderful nĩ agwatire kaũndũ ta kau. Arauga atĩ thĩna nĩ gũkora ũkoraga mũndũ. Yes. Na ũgũkoraga ũtakĩrĩgĩrĩire. Nĩho wakorwo ũkĩgweta ona celeb no ĩkorwo handũ agĩkwamĩte. No kĩndũ kĩngĩ kĩũria gĩkĩenda gũkũria rĩ tondũ wanahusika na ũgĩteithia rĩngĩ celeb kana mũndũ wa kawaida. Andũ amwe ndona gũkũ nenda makao makiuga atĩrĩrĩ, makao makiuga gũgekwo kĩndũ gĩgwĩtwo due diligence. Rĩu mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ atĩ gwakorwo ũgĩetherwo wega kana kwĩnjenjerwo nĩgetha gwakorwo kwĩna ũigĩrĩrĩki mũiganu? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Nĩguo rĩrĩ mũndũ oka na case rĩ ndĩgakorwo nĩ case fake. Ũthuthuria tondũ ndaiguire na Pastor Ben akiuga atĩrĩrĩ nĩ ambaga gwĩka research akamenya mũndũ ũyũ aratuĩrio nĩ atone record ciake onokorwo nĩ cia thibitarĩ kana nĩ ciake. Kĩu nĩkĩo kĩhonia nĩguo mũndũ ndakarehe case ya maheni rĩ ĩkotuĩria hasa wa kũmenya mũndũ ũyũ tũrateithia rĩ nĩ mena thĩna ũcio nĩma ũguo twaigua nĩguo ũguo tũreka nĩma nĩguo no gĩkinya harĩa rĩ ndũgacoka kwatakwo tondũ nĩ ũkera andũ no amageririe process nĩ twarĩ na inyuĩ nĩ twekire nĩ twa verify case ĩno no nĩ muonire nĩguo kũrĩ na thaa ici tũkinyĩtie haha. Koguo bara ĩrĩa ĩngĩgũkora rĩ ti nene angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũtuĩria kamili, ũtuĩria mũiganĩru. Kũringana na mũndũ gwĩtwo Njau wa Qatar arakiuga atĩ andũ a Qatar kana acio makĩrĩ mabũrũri mau ma Gulf matuĩtwo ng'ombe na rĩu makĩrĩ na mathĩna rĩ maraka marathara wene. Mũndũ ũcio mĩario ũramĩiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Hau ndikwenda kuga nĩguo kana tiguo tondũ ndiũĩ. Ta rĩu nĩ mawoni arutire na ithuĩ no maitũ tũraruta tondũ ta rĩu andũ arĩa mateithanagia rĩ nĩ andũ aingĩ mũno including andũ acio Qatar, Kenya, Uganda, UK, USA. Andũ arĩa marateithania nĩ andũ aingĩ mũno na iko case nĩ genuine rĩ andũ nĩ mateithie tondũ ta rĩu rĩ Mbappe rĩ athakaga mũbira nĩguo ndakwĩra na nĩ mũndũ celeb mũno. Thaa ici angĩgĩa na thĩna rĩ gwĩtio teithio kũu bũrũri-inĩ rĩ hihi mũndũ tocio ũraria mĩario rĩ angĩkorwo bũrũri-inĩ ũcio rĩ angiuga mũtigateithio ũyũ tondũ nĩ celeb rĩ athakaga mũbira rĩ arĩhagwo mbeca nyingĩ. Ndangiuga tondũ ndaiguire Njau comment ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ aini arĩa matuinagĩra mũgithi rĩ nĩ mwĩkaga wega mũno na mũgatuinĩra wega na mũndũ ũcio ũgĩkorwo na 10,000 kana mbeca fulani ũhe mũndũ ũcio. No mũndũ ũcio angĩgoka gũtwĩra na thĩna rĩ kana nĩ mũharu rĩ mũkoya itimũ ona ĩkorwo na itimũ kana mũtũ wĩicũhio mũikĩrie atĩ mũikĩrie. Naguo ngoiga atĩrĩrĩ ũguo no ta kuga atĩrĩrĩ Kenya thaa ici rĩ ĩna independence ya mĩaka igana ĩrorete 55 na kĩndũ. Ũguo no ta kuga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ nĩ tũrakomba biacara cia gwaka bara. Mũndũ twakĩũrie Kenya ĩrakomba mbeca nĩkĩ na ĩtũire ĩna independence ĩrakomba nĩkĩ? Ĩrakomba tondũ ũhoti ũrĩa ĩnaguo ndũraigana gwaka bara icio nĩkĩo mũndũ aretio teithio. Mbeca itiraigana mabataro itiraigana. Koguo rĩ mũndũ ũcio hota gũgekora nĩ tawe thaa ici wende ũteithio tuge atĩrĩrĩ onawe mĩaka 5 nĩ ũhonjaga andũ ũrakĩenda ũteithio witũ nĩkĩ ũkĩhonjaga andũ no gũkĩ ũteithio ũrenda ũkorwo wĩ build ũguo ũhonjaga andũ nĩ ũrabatara ũteithio ũngĩ in any manner. Yes. Haya mũndũ wĩna kuja kĩrĩa rĩ mũndũ wĩna kuga Qatar ũratwĩrorera mũndũ gwĩtwo Gikarati rĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩ nĩakora thokio na maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria? Ingĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ kesi ĩrĩa eka ũtuĩria wake nona kesi ĩyo nĩ just rĩ ndakage gũteithia na ngĩona kesi nĩ ya maheni rĩ ndagateithie. Niĩ ona ndingĩ support kesi ĩno ya maheni tondũ ũcio nĩ wĩci no tunyani. Kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kũũria rĩ na nĩ kĩũria very important rĩ thaa ici hena mũndũ acio maragĩtwo ma celeb kana mũini thaa ici harĩ igũrũ nĩ hĩndĩ rĩtwa rĩthiĩte gũthiĩ. Mũndũ ũcio ũngĩenda kũmũ advice atĩa
ndakanatuĩke atĩ rĩu mĩaka ya hau thutha-inĩ rĩ nĩagoka akorwo agĩkĩyumĩria nenda-inĩ gwetha rĩngĩ ũteithio. Kĩrĩa kĩu nĩ kĩega mũno na ũrĩa ingiuga rĩ mũndũ o hĩndĩ ciothe rĩ ndamenyaga rũciũ gũgathiĩ atĩa. Nĩ wega gwĩbanga tene angĩkorwo nĩũrona mbeca. Tarĩu andũ aingĩ ũndũ matoĩ rĩ wambaga kũmenyeka before ũgĩte mbeca. Rĩtwa wambaga kũgĩa biũ before ũgĩte mbeca. No pesa kidogo no rĩu mbeca nĩcicoka igoka nacio tondũ nĩwamenyeka. Mũndũ ona kĩndũ rĩ nĩahote gwĩbanga gwĩtene. Gwĩbanga gwĩtene nĩguo rĩngĩ rĩ gũtikanakinye handũ rĩ gũtuĩke atĩ nĩwe wakĩrĩ harĩa na thaa ici nĩũcokete kũhoya ũte kaba kũgeria angĩkorwo nĩ gũkũhotekeka. No andũ mambe mamenye wambaga kũmenyeka mbeca igoka thutha. Hau nĩ ngwenda gũthereria andũ. Mathereria hau. Tondũ hata kũigua atĩ mũndũ nĩamũigua mũno. Tarĩu wewe ũngĩkaga video rĩ gakorwo gaturĩrire mũno TikTok rĩ nĩ kũmenyeka wamenyeka no ndũrĩ ona kĩ. Tigo wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ we ndũrĩ ona kĩ. Nyona makĩhũrĩra thimũ atĩ ndĩmahe wĩra kambuni-inĩ yakwa. Na niĩ no ndĩroya kamera ngoka ground. Ũgoka ground. Matiramenya gũkũ ground ũrĩa kũhana. Na kĩndũ kĩngĩ gĩa bata rĩ nĩ kũ respect andũ. Kũhe andũ gĩtĩo. Ndũgagĩkorwo ngathĩ ĩrĩa wahũthĩra kwambata rĩ ningĩ wakinya harĩa igũrũ nĩ wamĩeheria. Andũ acio matũma ũkinye hau rĩ no hana ta wa matharau. Tondũ rĩu kũngĩgathiĩ gũture rĩ nĩ ũgacoka kũrĩ andũ acio. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ndũkaringithie mũrango ũkiuma. Tondũ no ũthiĩ na hau nja ũkore ũgũthiĩ stage ngari nĩ igomire ũcoke kũrĩ andũ aya ũtigire ũmere atĩrĩrĩ hei handũ ha gũkoma na gũkũ bara nĩ gũthũkire. Koguo nĩ wega kũmenyerera hau mũno atĩ ũkĩambata no ũbatare gũikũrũka no ũbatare ngathĩ ĩyo ya kwambatia. Respect muhimu sana. Tukĩrĩ haha maũndũ-inĩ maya tondũ makĩrĩ gũkũ nenda-inĩ nĩtwakorirwo tũkĩona mũndũ ũgĩtwo ndigũtinda gweta marĩtwa no akĩrutaga wĩra wa gwĩteithania mena Pastor Ben. Ona nĩngũgweta Pastor Ben na mũndũ ũgĩtwo Karangu wa Mũraya magakorwo magĩkiuga atĩ mbara nĩ nyingĩ iria marahũrwo gũkũ nenda-inĩ na andũ acio nĩ magũthiĩ ũguo maigue ta mekũhinyĩrĩrĩka magĩkĩruta wĩra ũyũ ũngĩenda kũmera atĩa? Ingĩenda kuga meyũmĩrĩrie tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩmafollow na nĩnyonete ona makĩruta wĩra mwega mũno. Ũhoro wa personal nĩguo itoĩ no nĩ njũĩ nĩ mateithĩtie andũ mũno. Na rĩu nĩ ũndũ wa kũgeria kweheria nganja ingĩkeyumĩria rĩngĩ tũkarora the validity of the case. Tukamba tũkarora verify case ĩyo nĩ njega nĩma mũndũ ũyũ nĩ abataire gũteithio. Twamba tũkarora ũhoro ũcio no ndĩmere meyũmĩrĩrie tondũ kũhetũkĩra ũrĩ andũ aingĩ mũno nĩ mateithĩkĩte. Na tarĩu ũkona ona andũ aingĩ nĩ makĩirwo kana andũ aingĩ mũndũ arĩ mũrwaru nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ ahona. Mũndũ ũngĩ arĩ bũrũri tarĩu ona he case ireyumĩririe makĩaria mũtumia ũgwĩtwo Florence yahũra thimũ na rũge mwana wake arwarĩire Qatar. Na nĩ arabatara ona no korwo kĩũndũ gĩokire Ngai akĩmarehe hamwe Njau na mũndũ ũgwĩtwo Karangu mateithagia andũ. No ko kĩũndũ kĩu kĩrokire manyitane ũguo tarĩu mena case mbere yao na no ko mekũrĩka case ĩyo ĩkũrĩka magĩenda case ĩngĩ na mateithia andũ tondũ rĩu rĩ na nĩ marekaga mũno tondũ nĩo me position nĩ mahota gũkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ mateithia andũ o harĩa hothe mekũhota rĩ na ithuĩ tũkamomĩrĩria. Harĩ andũ mariganagĩrwo mũhunjia ona okorwo nĩwe ũtũhoyagĩra rĩ ona kĩrĩa abatara mahoya maitũ. Nona ngari ĩrĩa ĩtwaraga petrol tanka ĩyo ĩbataraga maguta onayo makũmĩkinyia kũrĩa ĩrathiĩ. Ti kuga atĩ tondũ nĩwe kuaga maguta rĩ ndĩrĩbatara maguta onao mahoyagĩre makamenya case iria njega na iria itarĩ njega. Tondũ tarĩu nona mũndũ ta Kiengei kana ona Karangu rĩ nĩ gũtagwo matagagwo. A case happening ona ndĩroragĩra Facebook ngona nĩ maretang'ania matagio na ũkahaha case-inĩ ĩno tũteithie rĩu nake rĩ out of good will rĩ agoka agateithia na rĩngĩ case ya mũndũ ta ũcio ũroigaga nĩ ahũthĩrire platform ĩyo ũru. Koguo mũndũ wothe ũrahũthĩra platform ĩyo rĩ ona akĩiguo nĩ gũconoka nĩ gwĩka nĩ kũmahũrithia mbara ĩtarĩ ho. Tũkiuma hau rĩ mũirĩtu ta ũyũ ũrakorirwo agĩkĩhũthĩra platform ĩno ũru na mũndũ wĩna kũu nja rĩngĩ wĩna itanya rĩa gwĩka ũndũ ta ũcio na ũrĩa ũngĩ waneka ũguo na tũtiamenyire ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Andũ acio tũkiugire maconoke tondũ rĩu rĩ tũngiuga atĩa? Nti ũndũ ũngĩ tũngiuga andũ acio no tugire maconoke tondũ nĩo marahũrithia andũ arĩa ega. Nona
tuga kiwaru kimwe kingibutha ri ni gigubuthia ici ingi ciothe ni gigubuthia ici ingi tondu riu ri andu aria mena machungu ri mena machungu ni undu wa kesi ta icio cause it happen ri na keri Karangu ndamenyete tondu mundu uyu kana ni arakunithia biu ni riu mundu ni arabatara uteithio mundu ucio riu oka na njira iyo riu nawe ugoka na ngoro njega ya kumuteithia ugacoka kumenya thutha no toria wahanda kindu ri nduramenya kana ni gikamera kana ni gikoimira no riu kioimira tukamenya wahandire atia wahandire ki wahandire atia koguo andu aria mareka kesi cia maheni ni mahotwo biu ni kuyumiritio tukundi tuingi muno guku nenda-ini mwena wa TikTok TikTok thiku icio ngiingira o haria waingira no mucango rĩngĩ ithuĩ twĩna gũkũ nja tũtagĩkorwo tũkĩmenya rĩ kana ithuĩ twĩna gũkũ nja innocent citizen tondũ andũ aingĩ macangaga mbeca icio nĩ our moms mena kũu gĩcagi tũngĩhota gũtambũra atĩa andũ arĩa mararuta wĩra ũrĩa genuine arĩa marakĩhũthĩra mitambo ĩno ya ũkinyanĩria kũruta mawĩra macio matakĩrĩ kĩrĩa hau nĩ haritũ tondũ mĩcango ĩyo nĩ ndĩmĩonete mũno na ndikuga nĩ mĩũru kana nĩ mĩega tondũ mũndũ wĩna thĩna rĩ tuga Ng'aragu ndihoyagwo ũhoro ona ĩko mũhũtu rĩ ũkwamba kũrĩa no rĩu haha tũrorania genuinity ya kĩndũ tũrĩroraga atĩa hau nĩ haritũ hau nĩ haritũ no before twanjĩtie gwĩtia ũteithio rĩ reke twambe tũrore kana kĩcio nĩ njĩra ũguo noguo tũngĩka twambe tũrore rĩrĩ wĩra ũrĩa mũndũ niĩ kwa mawoni makwa ũyũ ũraruta wĩra ũyũ rĩ turore mawira anaruta hau mbere tondũ mayũkĩte andũ aingĩ nĩtiguo mawira anaruta mbere nĩguo toka ona ũngĩthi kũruta wĩra nĩ ũragia atĩrĩrĩ wĩna experience ya mĩaka igana nĩguo makona atĩrĩ ngari ĩno waneo ko wĩ ndereba rĩ nĩ ũkũgũithia andũ nĩ ũgũtwara andũ na mũtaratara nĩ ũgũborera athii ngari-inĩ koguo kiu nĩ kĩndũ kĩrabatarania mũno nĩ marĩtaga andũ a vet tũrĩ gwĩtagwo andũ a gũvet onokorwo nĩ mawakiri mahĩtũkio handũ rĩ nĩ marenda gũvetwo nĩguo memenyeke nĩ tũrĩ vetaga cases iria irĩyumĩria very important nĩ tũkĩrĩkĩrĩrie rĩ ngĩka nĩ kũhe mafans yaku ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ na mũini ũngĩ nake ũrainire rauga 2023 mwaka wa kupanuliwa ũyũ ũrongereirwo kĩrĩa ngoda areria mafans yaku ko ikimera na ndakometete ngiuga ati riari iritũ tondũ ndona agĩthi nĩ tararitũhĩrwo ndona nĩ gũkĩnyitanire tondũ gũtukire ria mwena ũmwe rĩ rĩtirĩ simitire kona ria mwena ũrĩa ũngĩ no tũtikũmwarĩria tũtigakĩhũrwo areria mafans umere ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ ndamendithĩria mwaka mwerũ wĩgiĩ ũhotani mwaka mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ good health mwaka mwerũ wa ũtonga andũ acio marathimwo mũno tondũ matũnyitagĩrĩra na nĩo matũmĩte tũkinye harĩa tũrĩ nĩ tũmendete mũno na tũkama respect na tũka respect ũrĩa mekaga no nyende kuga atĩrĩrĩ gũkũ thĩ kana gũkũ Kenya kwĩ means ithatũ cia transport means nĩ ithatũ kwĩna ndege kwĩna meri kwĩna bara indo icio ciothe rĩ citikaraga kũndũ kũmwe ndege ĩkoragwo rĩera-inĩ nĩ kwegeraga no yarĩkia wĩra nĩ yũkaga gũkũ thĩ meri rĩ ĩikaraga maĩ-inĩ na ndũrĩ wacemania nayo kĩharo kĩa ndege ngari rĩ nayo ĩgeraga bara nĩ tuge ta rĩu rĩ nĩ kuuma mĩrigo mĩritũ mũno kuma nja wa bũrũri mĩrigo ĩyo ndĩngĩkuĩka na ndege koguo ĩbataraga kuo nĩ meri ikinyio poti yakinya poti ri nayo ngari ĩingĩrĩre hau ĩmĩoe na kĩũrĩa ũgĩrire mĩrigo ĩyo kũmĩgũra nja rĩ to ndangĩetera gũikara mĩeri 3 meri-inĩ rĩ oya ndege ya mũrehe mũciĩ eterere mĩrigo ithuothe tũrarutĩra mawĩra field tofauti kwĩ mwarimũ kwĩ ndagĩtarĩ gwĩ cerebu kwĩ artist ithuothe rĩ tũrarutĩra field tofauti no gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ ta rĩu rĩ ndagĩtarĩ warwara rĩ ona wĩ cerebu kana ũtarĩ cerebu rĩ nĩ ũrathiĩ thibitarĩ agagũthondeka nake ndagĩtarĩ na stress rĩ nĩ aroka agathondekwo nĩ mũini nĩ mũthekania erorera kĩndũ gĩake na andũ arĩa maratũrugĩra mũgũnda-inĩ magatũrĩmĩra magatũrehere irio na mũkawa magatũrugĩra gũtirĩ kĩndũ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda nĩguo tugaga no nginya tũnyitithanie mwaki ũcio wongerereke na tũteithanie thĩinĩ wa mũtũrĩre na twendane na tutige guchukiana kureha maundu ati tuache makasiriko hii ni mwaka mpya tufurahi tugeithanie na andu gemaririkanie ma subscribe channel yakwa nĩngũkaga hau sawa ndakwĩra ũgĩkĩmere rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra wa MC
kuona mĩnyonyo yaku agĩgũkinyĩra kũ? Ngwĩciria harĩa TikTok-inĩ rĩ nĩ kuona ona namba yakwa hau na thĩinĩ wa Facebook no ĩrĩ ho na nĩngwenda ma subscribe channel yakwa Gikarati TV YouTube na Facebook Gikarati fan page money for nĩ njĩkagĩra tũnyamũ tũingĩ mũno twa gũthekia andũ now and then tondũ nyenda maikare makenete tondũ twĩ haha tũmakenie na harĩa hothe mũngĩona twĩkĩte mahĩtia mũgatwĩraga gũtirĩ mũndũ perfect thĩ ĩno o mũndũ nĩ arĩ weakness yake ona kanjĩhe rwĩmbo inaga ngwĩciria koiga atĩ gũtirĩ mũndũ kĩrĩa we 100% gũtirĩ mũndũ wagaga kaũndũ karamũgia koguo gũtirĩ mũndũ perfect no tũngĩnyitithania maũndũ mothe rĩ no twĩke ũndũ ũmwe perfect very haya tũkĩrĩkĩrĩria na kaũndũ ka mũico kaũndũ ka mũico biũ rĩ na tũringĩre kamũnyonyo kamwe tũkĩrĩkio mĩnyonyo ĩkuo mĩingĩ mũno na nĩguo ona ngĩra andũ harĩa Ngai atũrutĩte nĩ haraihu mũno tondũ wakoraga taru bafu cia gĩcagi tene ciekagwo 3 piece okay mũtwe wĩnja tondũ ndeko ĩkunĩkĩtwo ha igũrũ rĩu rĩ woya guoko wĩthambe njegeke rĩ ũkaigua mũndũ ageithĩka nawe gũtirĩ mũndũ ũgeithĩtie nĩ bafu cia gĩcagi na gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ mũno makĩnjita kũrĩa mekũnjita no ngũmathekia thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gikarati na ngwĩyo Gikarati ndikũĩ marĩtwa maku mothe mau nĩ ndĩkwĩra ũgĩtũma mbeca nĩ mekumĩra thengi mũno ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe mwaka mwerũ we nĩwe mũndũ wa mbere twakorwo twĩkĩhost gũkũ gwa Kikuyu online media channel ici ciothe kamera ici irona haha maugire mwaka mwerũ mekwaranĩria nawe na ithuĩ nĩ twatake a lot of pleasure gũkorwo twĩkĩaranĩria nawe na tũkũhope nĩ tũkorwo tũkĩruta nginya wĩra ũngĩ mũingĩ makĩria mwaka ũyũ mwerũ wa 2023 thengi mũno mũrarĩri wa Kikuyu Trading News Central Media Castro Media Nelly Digital hamwe na Kiengei TV tũkoranagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gikarati na akĩgwĩtwo ko tũkĩaria maũndũ maingĩ makĩyumĩrĩtie nenda-inĩ maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na ũrĩa marakĩyumĩria rĩ noguo tũkũmenyithagia na tũkorwo tũgĩethana na andũ taya tũkorwo twĩkĩarangia nao njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ until the next time bye bye peace